tondu wa kumuhonia kuria gutigarite ni kuhonio ni Ngai na ni ritwa-ini riaku Ngai na roho na Jesu Kristo ari mwathani witu. Ngai witu muhonie waku na kwa roho na kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Ngai witu muhonie wendo-ini waku na kwa roho na kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Ngai witu murathime wendo-ini waku na kwa roho na kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Twakihoya na kanua kamwe witikire kumuhonia ona kumurathima Jesu kimeya mamuthenya uyu inigetha ajigwe wegare kiyitanathi ieguko hindirigwa guoya ndakoma itondu okaguhukira ihonokia Menyano ogario petoro mwega urire ona erara akuhe ile egona inyama wagukuru uterawe eigere mone gukoma uhe karibu sana tuhe kigo kiake. Letora mwathani rirogocwo. Bwana asifiwe. Ngeithia korondora nyina wi hari uri. Nitorwa mundu rotanjui marito makwa njitagwo mutungatiri Kimunyi. Ni ndina ngatho turoko ndi thiini wa igogona riri ria nyina wa Joshua na twanoka mangi ni tondu uria mwathani atwitikiretie. Na ni tondu uria matutwarite ni kwenda guthi straight guhete report ya hwaini wa umuthi. Isaia 45 muhari wa mugwanja maandiko maugaga ati nie ndumaga kugia utheri na ndumano yakwa, nie ndumaga kugia thayo na nie ndumaga kugia ngui. Ngai ni endaga mundu akamuruta thina-ini, akamuruta minyamaro-ini, akamuruta mirimo-ini. Wona waga gucokia ngatho agakuhoreria utheri uria arakwariirie torauga utheri wake na ndumano yake na ndumano yake. Wona waga gucokia ngatho tondu wa hari urarutirwo riu Ngai agakuhoreria utheri wake ukaingira nduma-ini. Wona waga gucokia ngatho ni tondu wa thayo uria akuhete agakuhereria thayo agaguikiria ngui thiini wa muturire waku. Ni turamathanire ogocwo riria Daudi amenyire uguo akiaria thiini wa ibuku ria Thaburi 103 akianeria ngoro yake ni tondu wa maundu maria acamanitie namo muturire-ini. Kungi akonaga muturire wake ta wakinya muthia, kungi akonaga ta atari na mwihoko na guku mbere. Ngai agacoka agoka miraculous agoka akamuringira kiama. Daudi akianeria ngoro yake na nikio kwenda ona we umuthi hamwe na nyina wa Joshua witikire kwareria ngoro yaku meri atiriri ura Daudi augire ngoro yakwa gatha Jehova gwatakiria o giothe githiini wakwa nikigatha ritwa riake riamure. Ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukariganirwo ni wega ona umwe maria agwikaga. Ritwa ria mwathani rirogocwo. Ariwe ukuhagira waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe nowe mukuhonia. Owe mukori muoyo waku hari irima ria gikuo na nowe mugwiki maundu ma utugi na matha maingi tari thumbi aragwikira yo nene na mwathani agocwo. Na uria kiuga ngoro yakwa agatha Jehova na kiria giothe githiini wakwa nikigathe Jehova. Ndia rwana ruguthoma rwa mutumia uyu ni rukugwetagwo hindi hari na thina mwena uria ucio githira hakigia na thina ungi mwena uyu ucio githira. Uguo no auge ta Daudi kiria giothe githiini wakwa nikigathe Jehova tondu hena undu Ngai ekiire mwiri wake kuma rucire rwa mutwe nginya kiara gia kuguru. Onawe ri hari maundu maria Ngai agigwikirie. Wona waga ngatho Ngai niwe gugwikiria ngui, Ngai niwe gukuhoreria utheri wake. Arakiuga atiriri niwe unjohagira mehia makwa
korwo Ngai no aturore na mehia maitu gutire mundu ungire muoyo umuthi korwo mutumia uria ari thibitari Ngai ni ahumburirie mehia kimaiga haha ma mutumia uyu ndangiokerire gitanda-ini korwo Ngai no arore mehia maku umuthi o hau uri ndungiukira ungikwira oro hau no Ngai tondu wa gutuma murio Jesu ni tuturaga muoyo ona turi ehia ni tondu Ngai ni atuhoroheirie mehia maitu kugerera he murio Jesu Kristo na mwathani agocwo arakiuga atiri okuhagira mehia maku mothe na ndwari ciaku ciothe nowe mukuhonia ti mandagitari matumirio hone ona mbere rwari muroru ti mandagitari thibitari kuria mwari na nyina wa maina ni kuri moshari ku thibitari iyo niguo nyina maina arauga niguo ni kuri moshari thibitari riku uguo no ume guku uthi kuria kwina mandagitari bara mathondekanaga muno me bururi wa India no kwire kuu tondu ona cia kuu kwi mandagitari mathondekani no makuaga uguo tutingicokeria mandagitari ugoci wothe ni kuri Ngai ni Ngai wa kuhonirie ndwari ciaku niguo mariko marauga haha ni ndwara mathani rogocwo akiuga ona nowe mukuri muoyo wakwa hari irima ria gikuo na nowe mugeki maundu ma utugi hari hindi kinyaga muturire-ini wa mundu na ni njue mutumia uyu onawe na mundu uria ungi wanarwara ndwari nene he ndwari ikinyaga handu nginya we mwene urwarite ukaga mwihoko wana haha mbere ona we mundu uri Ngai ukana toraga mwihoko wageria kuhoya ndungihota kuhoya ni urotindikitwo ni maundu ukonaga kiroto kiria kiroka no kiambirira mwathani akumire aria moka gukuona thibitari makurora magathi makiranaga hau no Ngai mundu no witu naki Ngai agacoka agoka agakugucia irima-ini ria gikuo ukungetheire irima uguo ukorotaga na iroto cia gukua andu anyu othe nimegwiciragiria haria hangiakwo hema indication report no yuke ya muthemba wothe ni aingi manambithirio hema na meciria riria marwarite muno Ngai agacoka agoka agakugucia agakuruta irima-ini ria gikuo wona wakigucio ri ni wira waku na wira wakwa kugia na igongona ria ngatho nigetha wire Ngai ni wega ucio urakugucirie irima-ini ria gikuo arikitie gukuhonia ndwari ciaku Ngai witu araguteithia na ndeithie gutuika mundu uricokagia ngatho ni hari maundu maria mothe Ngai agwikira tondu Daudi arauga ngoro yakwa ndukanariganirwo ni wega ona umwe maria Ngai agwikaga mwathani akumio ndaguthaitha ndakwira ndukanariganirwo ni wega ona umwe maria Ngai agwikaga Ngai witu araguteithia muno ukibanga mibango ya gucokagia ngatho ni tondu wa maundu mothe maria Ngai witu agwikagira na mwathani witu arogocwo na ni ndarikia riu kuma harutire rungi tugugika tugukira na iguru tuheo rwimbo rumwe nigetha twite mutungatiri uria uraturutira igongona rugamai na iguru igongona ria marionanirio ni Jesu ririo igire ni ndoka gwikago rio kenagia ithe witu Jehova goco na muria goco na roho eri na tatu magomanite ni undu wa ritwa itheru ria Jesu nao magakorwo me ngoro emwe marumitio horo wa ma Ngai eho gatagati-ini ka uthamaki-ini waku na hinya ona kugocwo tene na tene ithe witu gocagwo ni araika ritwa riaku rirogocwo guku thi na rigocwo matu-ini ithe witu wi iguru ritwa riaku niamurwo thamaki waku uke o uria wendete we Jehova niguo rikagwo guku thi ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi irio cia gutuigana na uturekere mehia maitu itoria na ithuĩ tũrekanagira nduga tutware magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ
Mwathani Jesu arogocwo. Ndahoya muikare thi na thank you Reverend Kimunyi. Mwariria waku ni mwega tondu ni uwi ugigikiria kihino kigwa kiki-ini kindirisha-ini. Mwathani Jesu arogocwo. Wa Thessalonike wa mbere 5 muraini wa 18 na nikuhoya Rebecca my mom uhe gutu gwaku. Cokagiriai Jehova Ngai witu ngatho maundu-ini mothe tondu uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Bwana asifiwe sana. Okorwo hari kindu Ngai etagia nĩ ngatho. Harĩ indo Ngai atetagia no gwakinya ngatho nĩekaga atĩa? Nĩetagia. No menye nĩguo rĩ, Reverend wa Mwea atwĩra atĩrĩrĩ, kwahonetie andũ 10 no guokire igana. Ũmenye nĩendaga rĩ, nĩwe woririe mũtiuma 10. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, etereire igana mutikwaria, etereire igana no honekire igana. Ũguo Athesalonia ĩsauga atĩrĩrĩ, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe kuona atĩrĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga atĩa thĩinĩ wao. Nyina wa Joshua ndũnatũgũga. Nĩngwenda gũtarĩria njugie atĩrĩrĩ, nĩtuokĩte haha hĩndĩ ĩmwe gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa nyina wa Joshua. Na nyina wa Joshua ngũĩ nĩ ũkuga ũguo na ndũnauga. Nĩ Ngai ũratũmanire. Halo, nĩ Ngai ũratũmanire arauga acokerio ngatho. Bwana asifiwe. Rita kĩ? Rita rĩa kerĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrokie tondũ ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie nabii rĩ, ndĩroria nyina wa Joshua atĩrĩrĩ, nĩ kũigania ataiganirie ngatho cia mbere kana nĩ atĩa? Ndĩraririkana ngatho nĩ aciendete. Rĩu nĩtũretĩkia ndagwĩtana rĩngĩ, netana rĩngĩ no tũgwĩka atĩa? Nyina wa Maina ndũkũĩ nĩtwacoketie ngatho na tũkĩrĩkia. Arawatũmana arauga ciĩke atĩa? Icokio na nĩ kaba cio. Bwana asifiwe. Tondũ menye nĩguo rĩ, ciagĩũka na kĩndũ mũtinona. Bwana asifiwe. Ona nĩkĩguo arekire atĩa? Aretirie. Haleluya. Tondũ rĩu ngirigana rĩ na ngiri 20 na ngiri 5 rĩ nĩtũngĩona eke ingi no tũgũka rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩndarĩkia na ngũrĩkie na kuuga ũũ, harĩ mũtumia warĩ kũndũ gwĩtagwo Java etagwo atĩa? Tabitha. Tabitha rĩ, Bwana asifiwe. Haleluya. Tabitha rĩ nĩakui asoreti gũkua, nĩarwarire agĩcoka agĩka atĩa? Agĩkuhandĩkĩtwo she got sick and died. Bwana asifiwe sana. Arwara na akua rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩariũkirie Tabitha, nĩ maburana. Alo, nĩma rekei ndĩmwĩre niĩ nyonaga burana ngahiũka. Na nĩmũhĩtĩtie mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna burana. He mũndũ na burana gũkũ? Burana nĩciĩkagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia atumaga kĩ? Maburana. Ndĩrenda gũkwĩra ma, mũtumia ũmwe atuĩrĩirwo burana aigua mũndũ gwĩtwo Tabitha nĩakuĩte, etire mũndũ wĩtagwo Petro. Nĩguo Petro agĩkorwo nĩ mũtumia akĩmwĩra nĩkĩ? Burana rĩ nĩciakinya kĩ? Mũico. Tũtigekĩra rĩngĩ na nĩgetha burana icio icoke rĩ, Ngai agĩkiona atĩrĩrĩ, kaba Tabitha eke atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, okorwo mũtiramenya mũtumia ũyũ wĩ haha nĩ Tabitha wa biũ. Kei twarie ma. Mũndũ ũtarĩ wateithio nĩ nyina wa Joshua haha na mũkũmaka mũndũ nginya mũtungatĩri ũrahunjia. Amen. Arũkirwo nũ? Nĩ nyina wa Joshua. Kana mũtiramenya nĩ wandũgamĩrĩirio iki? Mũtiramenya ũguo? Haleluya. Tabitha ndũgwĩtĩka. Tabitha nĩ Dorokani. Endete Dorokani. Dorokani ũkĩra Dorokani. Hũrĩrai Dorokani rũhĩ rwega. Na niĩ okorwo mũreciria nĩngũmũikaria nĩndeka atĩa? Nĩndarĩkia. Rĩu gĩthomo gitũ nyina wa Joshua nĩkĩandĩkĩtwo, tũtitindaga haha. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩngwenda gĩko kĩrĩa mũtumia maũndũ marĩa ekĩte ndĩratuĩririe ndĩrakora
mutu etawate mubea mundu watira igogona rĩa nyina wa Joshua umwĩre maburana nĩmekatia nĩmakinya mwisho. Haleluya. No menyeke inde mwĩre he mũndũ wariũkirwo nĩ burana na he mũndũ wariũkirwo nĩ burana. Nyina wa Joshua kegwĩre kiugo gĩkĩ, this is a prophetic word from your pastor, that whatever you have done to us has made you to be healed. Haleluya. Maũndũ marĩa ũtwĩkĩte nĩ matũma ũhone na ngũthaithe oro rĩu. Haleluya. Nĩ twakũhe tũbehe tũnini twagũcoka gĩkomba. Thikĩrĩria ngwĩre na ndĩrakũhe a word of prophecy. Wathiĩ gĩkomba ũkũgarũranio kũu gĩkomba guothe. Amen. Andũ mariuma kũrĩa maragũraga iratũ marĩgũraga ciaku. Na rĩo ririkane rĩu ũkũheo nyingĩ tondũ maburana maitũ nĩ mathi. Ayayayaya. Haleluya. Ũkũheo nyingĩ ucoke ũtũrehere nĩtwĩra Jehova rĩrogocwo na ndĩrenda gũkũra ndorokadi Ngai nĩagwĩka maũndũ mega na nĩagũkũrathima nĩtwĩra Jehova rĩrogocwo. Ithuĩ tũkũhoera mbegũ ĩyo yarutwo tondũ nĩ mbegũ yekate yarutwo nĩgetha Ngai amĩtheremie. Namba 2 nĩtũgũcokeria Ngai ngatho tondũ ũrĩa Ngai akũhonetie. Na rĩu rĩ niĩ ndangĩhota gũturia maru ndangĩhota mũrehe gate haha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Gutire rwimbo aingia rwimbo ya ndĩrenda nĩgetha ndamone kũrũgama haha. Gutire rwimbo amwe gutire rwimbo kũrĩire maciothe na nĩgethe gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Tiga baba kũrora na kũngĩ na tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori waku no thamaki nawe no rerinaga hano tugina kuonokania imoko-inĩ maku. Tiga baba na kũngĩ tiga kũithũthio hĩndĩ ya maithori reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova we mwarĩkanĩire. Na tiga baba na kũngĩ tiga kũithũthio hĩndĩ ya maithori yothe baba gũtirĩ ũto nawe ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Na tiga baba na kũngĩ tiga kũithũthio hĩndĩ ya maithori meng'endo-inĩ na mĩnoga nawe Jehova wĩ matu-inĩ maitho marona. Tiga baba na kũngĩ tiga hĩndĩ ya maithori abawe nĩũĩ na gũcokereria na nĩũĩ gũtungumania na gũtira wega. Tiga baba na kũngĩ tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori wĩthũ ciothe cia maroho maitũ ewe kĩmbũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Tiga baba na kũrora na kũngĩ tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori tũiguĩre tha no menyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ wĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha.
koirothio waku ende ya maithori eririkana baba tukumbagĩirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ tiga baba na kũngĩ tiga kũirothio waku ende ya maithori. Amen. Wehoya ithuothe tukorwo turugamite. Bwana asifiwe. Na okorwo nĩ ũratanuka kĩndũ na kanua wambe ũtumĩrie kana mamerie apomerie na gũkĩmenya ndũgĩkwo ihinda inene wameria ndũkarũme ingĩ. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ magerio manene mũno ngũkũ na thamaki ĩrĩ mbere yaku, no wĩtĩkĩre nĩ ũkũhota magerio marĩkũ macio. Amen. Tũgwĩtĩkĩrie Jacob Bishop atũthomere ibuku igongona nĩgetha tũrute igongona. Asante. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5 kũrutia hau mũhari wa 13 na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Nao mahoya metĩkĩtie ihoya rĩu nĩ rĩgũtũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke, nake Mwathani nĩ akamũkĩria, ona angĩkorwo nĩ ehĩtie nĩ akoherwo mehia macio. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete wega, erwo eke atĩa? Aine rwĩmbo. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru, ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Eti waya. Haleluya. Amen. Nĩgetha mamũhake maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hande na maguta nyitĩte na andũ acio mararĩa, gũtingĩtuĩka irio nĩcio cikũgiria ndute igongona na hinya ũrĩa hetwo nĩ kanitha na Ngai. Bwana asifiwe. Ngauga irio icio cirũgame, irũgame. Andũ arĩa maracabu, andũ a Bruce Spring, mũtigekĩre irio icio rĩngĩ. Ona niĩ ndirĩte, nĩ ndĩte ndĩ ndatheri tondũ watho umire atĩ tũtingĩrĩa nginya twambe tũrute kĩ no mũheire rũtha mũrĩe. Ngauga itikarĩo. Haleluya. Maĩ no ũkunde, athi mũkunde maĩ atige maĩ no ũkunde. Rĩtwa Jehova rĩrogocwo. Ndĩrenda kũmũtangathĩra maya nĩ maguta tũrahakana na ti ithuĩ. Nĩkĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Bwana asifiwe. Nĩguo ũkorwo wĩ haha wĩ mũkũrinũ na wĩna maũndũ maku ũmenye tigĩ kũrinũ. Nĩkĩ? Nĩ kiugo. Nĩ maandĩko mareka atĩa marauga. Rĩtwa Jehova rĩrogocwo. Atĩ okorwo he mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru, okorwo nĩ ndaigua wega, nĩ hakwo maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũndũ ũcio nĩ ageka atĩa? Nĩ akahona. Gĩthikĩrĩria, ona angĩkorwo ehĩtie. Amen. Nĩkĩo nĩkĩo kĩnjũragaga. Mehia nĩ magũthiĩ hamwe na maguta. Angĩkorwo ehĩtie, Ngai nĩ ageka atĩa? Ngai nĩ akamũrekera. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Koguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩka kũhaka mũtumia ũyũ maguta, na nĩgetha ndamũhaka njoke hoe, na ndahoya ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Amen. Igwa ya athuri na atumia na anake na airĩtu na tũkenge, thikĩrĩria mũmenye inyuothe igongona rĩa ma nĩ rĩa njĩra Jehova tuire Jesũ kĩa mahoya ma ndũrĩrĩ ciothe abiria tuire no thingu mũingĩ akenie Ngai na igongona mathĩna manu na maithori akenie Ngai na igongona Jehova tuire Jesũ kĩa mahoya ma ndũrĩrĩ ciothe Ibrahimu na Jehova
ciarĩ nyingĩ mũno akĩrĩha kĩnene Ngai amwĩrire aruta mwana wa igongona Jehova tuire Jesũ gĩcungi kĩa mahoya ma ndũrĩrĩ ciothe ndeithĩrĩirio maguta ma Ngai aciragĩre Isiraeli akĩra Jehova nĩagwaka nyũmba amagongona ma Jakobu Jehova tuire Jesũ gĩcungi kĩa mahoya ma ndũrĩrĩ ciothe. Ngai witũ arogocwo na roho na Jesũ Kristo arĩ mwathani witũ. Agocwo Ngai witũ na roho na Jesũ Kristo arĩ mwathani witũ. Ũtatũ nĩ waku Ngai na roho na Jesũ Kristo arĩ mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ witũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa airĩtu harĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Agocwo Ngai witũ na roho na Jesũ Kristo ũrĩa mwathani witũ. Jehova ithe wa mwathani witũ Jesũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakobu, tuoete moko maitũ na igũrũ ta ũrĩa Paulo erire Timotheo atĩ gũkĩhoywo arũme moyage moko mao na igũrũ magagũthathaiya. Tuoete moko maitũ na igũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũtarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kwenda gũgũcokeria ngatho. Ndungata yaku Rebeka eha mbere itũ rikamashandorobaiandũ twarĩ o haha mwathani hĩndĩ ĩngĩ tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kũhonia mwarĩ wa ithe witũ Jehova ũkĩmũhonia. Tũtiũĩ kĩrĩa kĩratũmire ningĩ ũtũmane uge ningĩ tũcoke haha tũgũcokerie ngatho, na ithuĩ tondũ tũrĩ mĩro yaku ya wĩra nĩ twĩkĩte o ũguo, na ũndũ wa moko matuoete amũkĩra ngatho citũ handũ-inĩ ha Rebeka, amũkĩra ngatho-inĩ citũ handũ-inĩ ha Rebeka. Ti ũhoro wa kawaida mwathani mũndũ gũtemwo na rwenji maita makĩrĩte matano, o agĩũkagĩra amwe meha gũtirĩ mũndũ, amwe meha kũrĩ mũndũ ũtarĩ wathĩnjwo. Mũtumia ũyũ ũkamwerekeria maũndũ agathĩnjwo maita ta matano kana matandatũ mwathani, na ndũrĩ wareka Ngai witũ wa matu-inĩ aregũkĩra. Tũngĩkĩra moko maitũ na igũrũ tũkwĩre nĩ wega-rĩ, ĩtũkĩona nĩ tũkenete handũ-inĩ hake, nĩ tũuga nĩ wega mwathani na twagũcokeria ngatho. Nĩ ndahaka mwarĩ wa ithe itũ maguta kũhingia maandĩko ma Jakubu 5, na rita rĩrĩ mwathani witũ tũtikũhoyaga nĩgetha ũmũhonie, tũkũhoyaga nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Ũndũ ũyũ tũuga nĩ wega nĩ tondũ ũroretie mwarĩ wa ithe witũ angĩkorwo nda yake he handũ hatigarĩte, maguta macio nĩ marute wĩra. Maguta maya nĩ mo Roho Mũtheru, nĩ symbol ya Roho Mũtheru. Ndahoya rĩu maingĩre nginya mbaru-inĩ ciake, maingĩre nginya kũu thĩinĩ, ũrogocwo na rokumio. Nyama icio ciake iratutuĩte irathĩnjagwo nĩgetha cihone. Hathomwo atĩrĩrĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ Reverend Kĩmunyi, nĩ cianjĩrĩria gũcokeria Jehova ngatho. Icio cirĩ thĩinĩ-rĩ handĩkĩtwo ona kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩcokerie rĩtwa rĩa Jehova ngatho. Makĩria icio itemetwo na ikahona rĩu nĩ citumũre tũnua twacio cirĩ thĩinĩ wa Rebeka na cianjie gũcokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai, amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kũmũhonia. Kũrĩa gũtigarĩte nĩ kũhonio nĩ Ngai, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo arĩ mwathani witũ. Ngai witũ mũhonie waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai witũ mũhonie wendo-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Ngai witũ mũrathime wendo-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Twakĩhoya na kanua kamwe wĩtĩkĩre kũmũhonia ona kũmũrathima, na macio mothe nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Allow me to do one ceremonial thing.
Rebeka Rebeka Wanjiru Kamau nĩ ndakũhaka maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rebeka Wanjiru ndakũhaka maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. O ta ũrĩa maandĩko ma Jakubu maugĩte atĩ mũndũ mũrwaru akahakagwo maguta, nĩ ndamahingia ũmũthĩ mbere ya ũngano ũyũ, nĩ ndakũhaka maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya nĩ ndamarathima na hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe marĩhutagia kĩrĩtuĩkaga thahabu. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũgĩcoka gĩkomba kana ũgũcoka ũgĩkomba kĩrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twahoya mĩrango mĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra waku wa Ndorokathi ũrogũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrĩ Mwathani witũ rũĩ rwega. Uhoro wa Mungu wa Mwathani Yesu. Uhoro wa moyo ni wa Mwathani Yesu, ningelewa utoka wa neno